school nĩ twakĩrĩkagia nĩ ndarĩkia no gũkĩrĩkia form 4 kũrĩkia mathomo au nĩho mathomo makĩambagĩrĩria na mũndũ akĩhumbwo thũmbĩ ya mbere ya degree akĩragwo rĩu nĩ waheo hinya wa gũgĩthoma na nĩkana nĩ ũcio tũtagira tũrĩkia form 4 gũrĩka nĩ ndarĩkia ona ngĩmuga atĩrĩrĩ njetereire ũguo nyambe ndĩki ndatiga mĩeri ũrarĩkio thiĩ kũ yes na mũroreri wa Kameme TV na na gũkinyitanĩra na ithuĩ nĩgetha ndĩgũkĩmũtige na kĩhumo ciahanda thaa igĩrĩ nĩngũkorwo ngĩgĩũka hatu na ndagĩtarĩ tũgĩkũmenyithie cio ũgima mwega wa mwĩrĩ mũndũ twakorwo tũkĩrora kĩhera kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ kana kĩrĩa tũgĩtaga bad breath tũgacenjie mũtambo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ciahanda thaa igĩrĩ thaa ici ngũnengererie kĩhumo. Tũgĩrũtanga njango nyitũgeni orori ngĩrĩu haha nĩho tũkoragwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti tũmũrĩke marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere tũgariũrane na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa weekend yothe ĩyo yarĩkia gũkorwo ĩkĩinama na ũguo hatarĩ nganja nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtereta tũkĩrĩ hamwe nawe ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira na ndathiathia ngakwĩra gũtemana mĩario ti gũtemana banga ngathĩcoka ngagĩkwĩra we mũkiri atĩ kwa mwaria gũkĩũra we gwaku gũkora kana kworire tene na gũkĩriganĩra oho ngathiathia ngakwĩra atĩ kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga kĩreke tũkĩarie na nĩgetha tũtheranĩre ngoro tũkĩaria ciĩgiĩ ũteti nĩguo wakĩrĩirie mũno makĩria na ndĩrakwĩrire rĩu mwaka ũyũ wothe ndũgeterere tũgwagũe kana ateti magwagũe nĩ hĩndĩ makĩrĩirie nĩ hĩndĩ maũndũ makĩrĩtie njano tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩania na Wakiri Ndegwa Njiru nĩwe tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nake maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere na gũkĩhiũhia ciande na no ũgĩtwarĩria thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya Twitter nĩ Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo na nĩgetha ngorwo ngĩgũtambũra we ũrathiĩ na mbere na gũikia mũhwa waku tũraranĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na mũno makĩria ũteti ũrĩa ũthiũrũkĩirie mũtongoria wa bũrũri mũtongoria kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto acio nĩyo makĩrĩirie mũno makĩria weekend ĩyo yahĩtũka nĩ tondũ rĩrĩ William Ruto aroria atĩrĩrĩ andũ aitũ mũranjĩra ndige kũheana njĩke atĩa na niĩ nĩguo ko ndĩracokia nĩ marĩa mwathani anjĩkĩire na ke Odinga mwena ũngĩ na athiĩ gĩũka gũkũ na mahelikopta makĩmũheaga mamirioni ma mbeca nĩ mwena ũrĩkũ mwega kwenda mwena kũheana kana mwena chĩngĩ okay tũtigũkĩaria Nabe nyite Wakiri ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũgĩcira rũcinĩ rwa ũmũthĩ karibu sana thank you mũndũ akĩroke humũrĩa kwega o wega mũno makĩria ũmũthĩ kwaroka mbebo nyingĩ mũno na gathano kaingĩ mũno na ngwĩciria kĩu nĩ kĩrathimo tondũ andũ nĩ marakinyĩte andũ makamaka mũno mbura nyihĩte mũno na gũtuĩka rĩu mbembe itingĩciara ira igaciara mbura nĩ iranyihire koguo nĩ tũkwenda twĩbarĩrie tondũ gũkorwo kwĩna kĩng'ũki kĩngĩ kĩa ng'aragu already kwĩna some counties thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciambĩrĩtie kũnegena na kuga nĩ mekwenda ũteithio wa irio na nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩrĩa Jubilee yokaga into power the first term nĩ kwarĩ na promise ya kĩndũ gĩgwĩtwa gũkũria mbembe kũndũ gwĩtagwo Garana Kulalu na mũndũ ũrĩa watigĩirwo project ĩyo na ũrĩa ugaga atĩ nĩwe waranaga thirikari hĩndĩ ĩyo na andũ maticiragia Garana Kulalu yagire kumaterialize niki yagire kumaterialize tondu ikũmbĩ rĩrĩa indo ciaumaga cia gũthiĩ gwaka Garana Kulalu rĩarĩ na mbĩa mbĩa icio no cirathire irarĩa nginya kũndũ gwĩtagwo Arol and Kimorel na rĩo na thirikari ĩgĩ strategize maũndũ megiĩ dams andũ mekwenda matigi kaũndũ kau seriously atĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩa mbeca cia damu iria ciragĩrwo kũraigia yakwa nĩ ng'aragu arakorwo agĩkĩra bũrũri ũyũ tondũ maya cio mendekaga mathii mageka irrigations mathii mambĩrie gũtũteithĩria gũkũria irio but now the water is no longer there ona ndĩrarĩ bandũ baitagwa Thiba Dam kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga ndĩrakora yakĩtwo mũno kũrĩa mbeca itanaiwa damu nĩ irakwa ona ĩno ya Kameme ndĩrarĩ ndĩrakora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kũu nĩ wĩra mũnene mũno ndĩracokire ndĩrathi Thakwe Dam
ira ikundu gitagwa Kitui na kuu wira no urarutwa kwa gwaka dams ici na turaka kunigita tugia na kindu gitagwa food security tondu bururi na niyo jende mwe ya mundu gitumuga Uhuru wa Kenyatta na ni rona indi ria riu mbia irathengathengire mbia irathengathengire ikumbi riu makumbi ni mambiritie kugena irio urugo horo aro teach tondu no wakinya kuruga kirugamio i ndo iro teach to mbia peke yake mwakure unge wina mbia nyingi muno ithe ndronire mbia iraingirire kundu gwitagwa Nyeri County mbia ciengira Nyeri County na ire ciengiraga Nyeri County mundu egwitwa governor ari murwaru irarire makumbi ma Nyeri County marathira ona tigani mwarimu mutai governor ogeretie gucoka cokia makumbi acio ma Nyeri kungira thina mwingi muno iraingirire makumbi ma Nyeri iraria 12 billion na riu mbia icio nicio cigukiroka utina igutira ati uria irathondeka kindu gitagwa bottom up ngora irathondeka bottom up atia na ni urite mbegu mbegu iria irari kabando ya mbembe ya mboco mbegu ya iria umekula yote ugacoka utina gugutira ati we ni ureka bottom up riu ndenda kwira andu aitu aria mathikagiririo miruru tene njiguaga rekwarire na murimu wa mbureki andu maturaga itheri during the emergency ni gwakoragwo kwina kabinda kamwe hero thioka kakauga muthenya mwana ni tugakorwo tukibura mbia riu ni tukwenda tugie na muthenya wa kubura mbia Mount Kenya region tondu mbia ni cingibite kuu muno itongoretu ni mubunge wa kuma kundu gwitagwa Mathira ndamugweta tondu ngathiti ni raugire na 12 billion na kini akugwetire muthenya umwe giga campaign na arauga riu ri nie ndaigire akingweta i na netiko mucokire ndamucokire because he's not worth a response tondu thio turenda go cherish the ideals iria njega cia siasa clean na mundu clean riu so ati ni warauga ati riu ni watongoretie the hustlers nation ndenda kwiuria atiriri we uingirite thiini wa hustlers nation ri ta thiini wa account yaku i ucoke uthi account ni ya mbia ino ya kundu gwitagwa Mathirai umirore wega na mbia iria cingi tondu mbia ikiro ku nyingi wiurie balance sheet yaku ibana atia ucoke wiurie atiriri aikora balance sheet ya mundu mwe ni 12 billion na ayete ni thua ayete nawe yaku balance sheet ni zero mwagituika mwikirathi kimwe atia rugenda kuga atiriri muthenya ucio wakubura mbia ni urakinya na mbia tukwambirie gucibura kundu gwitagwa Kiambaa muthenya wa mweri 15 aramithi andu aria me aendi wega na aria metikitie ati nitwagirwo twina good ideals na aria metikitie nitwagirwo tugika politics theru itena weici itena wanangi na itena uhahami ni moke matuteithirie mweri 15 kunina mbia na kubura mbia makumbi maitu kunina memenyi tondu kuna memenyi ciukite kundu gwitagwa Kiambaa na memenyi ciukite Kiambaa mundu agitwa Kihumo ri itigeciria ati ni twariganirwo ni ura cia memenyire cia menderire andu aitu kundu gwitagwa Kiambaa na andu maririkanaga wega na to Kiambaa peke yake nginya muguga andu mathure mundu uria ekubota kurua na mbia tondu mbia ni cibithukirite makumbi maitu na mbia cia bithukira makumbi ni kugiaga na ngaragu koguo andu aitu ni ndenda kumariria rucindo mothe mamenyerere muno marue na mbia itikarete ngaragu thiini wa ruriri athikire itu riramugeithie muriega ndega muno makiria na thengi ucio ni ngukiendaga ukihuta nginya cia Kiambaa tondu ndaiguire muheshimiwa mwakiuga ni ndi kwenda guthi guciraga na mwanake ucio kuko ndiretwo ma TV-ini muthurire iyo nigetha magaciraga nake ni kwenda muthuri mundu rauga meri eno narakigwikire ona kanyamo ko ndikone gakithira uri ni mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua tondu Rigathi wa Gachagua njirite kumuria ciuria ngamuria atiriri iwe Rigathi wa Gachagua ni hindi wona Kristo wona Kristo orira watuika ati we ni uratuika ni wiite mbeca ni rona Kristo riu ni Jubilee yathuka riu ni thirikari yathuka ni thirikari yauga ndigukugitira ringi tondu makumbi maku mena 12 billion na ndurabata guci explain kuria ciumite ngimurire we uri uturaga ugaga ati
Wanjiko ate rito riria Wanjiko ate Wanjiko ni acenjirio etoko Wagio ati ni gutura Agiagwa ngimurie no ugiite Wagio gugukira we riria wari Molo edio ni turamenyera gwekikire andu aitu kuthi no remonire matire mona thina tosu nginya umuthi nginya andu amwe matire macoka migundani yao nginya muthenya umuthi riria redio ende ya Moi manyitana mundu witagwo William Ruto makingira thini wa kindu gitagwo YK92 andu aitu ni kumenderwa mamenderirwe during that time riu ni bindi ono theri ati atuika riu ni atuika mutheri riu ni ndi atuika nyakega andu acio manyitanite nao ni ndi matuika nyakega ndio ngikimwira riu ri we aikoro ni ukwenda gutuika nyakega na ni ukwenda guthamba guthera no nginya thiwe ingire roi rwa Jordan o tore na maniriria ari murwaru mangu tasi murwarite inyui erio ni Kristo athia ingire roi rwa Jordan nigetha ethambe athire mangu na waso oreke ni guthira mangu ucoke wike uria Sakaria ekire mwagani wa igoti riria aiguire Kristo ni okite gucera thiini wa itura riao nendaga kumunyita ogeni thiini wa muci wake no tondu nake ni akiri na mebio maingi muno magutura tunyaga andu na kwia andu tondu ari mwangani wa igoti tandu aya tambia icio raigwa ngiari boro wacio irongani magoti maitu igikiraga mibukoni yao abacire muti iguru nigetha one Kristo ngimwira riwe uri ukubaicia muti iguru nigetha one Kristo na warikani gwita kuona Kristo umwite no mwire ni kwenda okya gucerere mucini waku na ngoroni yaku na wagucerera thiini wa ngoroni yaku ri nigetha andu are mothe marumirire Kristo magote guka kuri we na gucera gwaku na murianira mo tondu ni acunia mware okoretwo gitunya igoti ri witikire gwikora Sakayekire acokirie kindu na kingi ini nigetha riu akibota kurumirira Kristo uguri gundiramerire na no kiora twina nginya mbara ici ciratuika ati cia kanithani ici roigwa ati Raila ni arauga ABCD na Raila ni aroria kiuria legitimate kiuria kiega aroria atiriri besa we uribagwa milioni 1 cia mucara waku wacoka mweri umwe wa guthira milioni 200 atia gutwara kanithani ciumaga ku riu andu ari mambe meke uria Sakayekire acokire kindu na kingi na akirira mebia make na maingira roi rwa Jordan na kuingira thiini wa roi rwa Jordan ni kuga atia kuingira thiini wa roi rwa Jordan ni kwirira mebia moke matu apologize na merire mebia mandu ara maitu makwire kiamba mengera roi rwa Jordan macokie indo citu iria cia andu ara matura matunyure indo cia kure kiamba na kule langa kure soi mengera roi rwa Jordan mambirie kunyitanithia andu na meri andu itwara mena kure Rift Valley to nginya tondu marauga ati ni magaikie kura nigetha matikamirio mara ringi mamere tutikumomiria mara na andu icio ni mekwenda meumiririe matigatuike ati maikie kura kure matarenda ati ni undu nigetha ni guoya thirikari igakorwa ku President Kenyatta agakorwa aro thirikari-ini nyire tugeka handover kwi mundu na ni turaboya muno ngai atutethie handover tutikayogeka kwi mbia ici aya thegio ucio ni Wakiri Ndegwa Njiru na woria kiuria kiria Raila Odinga koretwo akiuria iguru rigie mbeca ici ciumaga ku nake munini wa President William Ruto muthenya wa ira ni aracokirie na aroiga riu muramaka ni milioni tatiga tuigwo ria arakiugire na nigetha tuingire thiini wa ndereti itu. Huyu bwana anasaidia makanisa, anasaidia mama mboga, amesaidia watu wa bodaboda, na ni kweli hawajasema vibaya, wanasema nimefanya kazi hiyo yote, na mimi nataka niwaambie nitaendelea kufanya kazi hiyo hata zaidi. Nyinyi kama hamwezi kujipanga, tutakutana na nyinyi huko mbele. Waacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45. Rais mfanyikazi yenu nyinyi peke yenu, ama namna gani? Tunaelewana? Kwani tulichagua rais aende afanye kazi ya NASA kuunganisha watu ambao wameshindwa kuungana? Wanasema huyu bwana okay ucio ni William Ruto akiaria na hena handu tutano na miario ni tondu rauga muragite tani ndiraheana ni mandiraciheana na riu araugire ona ndikuheana milioni mamilioni riu maciroga magana meri igakando riu ndiheanaga mabilioni nigetha mukiaria wega na ruiga atiriri nie ni haria nyumite haria ndutetwo ni mwathani ri ingiririkana undu ucio ri nikio acokagia agatamburukia guoko gwatha aririkana kiambiriria kinini kiria koretwo nakio kiendia nguku na riu ni wocio thaici aheana mamilioni ma mbeca kihumo
kirikanio mwiko yogira ati mburi ya kura ni korogona ime muthenya mburi urite ni uri ona ina ime na ikicoka kiuga ati mukuinda iguaga ciegamba kirikaniro kiugaga ati rirora beana kindu a Kristiano aria ama na titheru ndukareke njera yorio imenye yo muthukiria nyitite igacoka kabeana ngerekano ya mundu mwari mufarisayo na ungi wari mufarisayo magithi kuboya mufarisayo agikara baria mbere ya ratarini akauga ni urona nie ndibanangania toria mwangani wa igoti toria ni urona njukite guku ndi mundu muthingu muno ndina milioni 5 njukite nacio guku uria okite na ciringi 1 Jesu akibeana ngerekano akiuga atiriri akiuria ruto wake thini wa andu acieri mwangani wa igoti na mufarisayo uyu maboya maria maiguikire ni mau andu magiciria ati maboya maria maiguikire ni mamundu auga ni aretera ngai milioni 1 na muretera nga ndutura ni amuretera nga mutu wa gwika atia but Christ akiuga Jesu akiuga maboya menyagiriria kwinyibagia riu mundu uyu ni guturoria atiriri akiri na mamilioni na tutirarega akibeane no akianira niki ona kirikaniro kiugaga atiriri ati ni kwari na mundu wari na mutumia wa Ndigwa arutire thendi imwe na agituika mutumia ucio wa Ndigwa arutire thendi imwe no arutire iria nyingi nginya gukira aria marutaga ta ici arauga mabilioni ciake ni twagitikira ni araruta billions no we na kiurie fundamental aroru ataracokia aroru ni twetikira kirute tondu kimuruti muno kirute tondu we ngai we no monopolize ngai guti mundu ngi agibata gukinyira ngai guku Kenya na we ungikinyira ngai kirute tondu ngai aturaga gwaku kareni ndaturaga ngoroni cia andu kirute tondu no materialize ngai no uraharuta ku kiu uraheana ni twetikire ni arute na ni areka wega gaka makanitha no akiruta ni atucokeri kiuri kira turoria isi waharuta ku tondu nginya kindu ta Safaricom na ni ethondekaga billions and billions of shillings itingi bota kubeana mbeca iria mundu yarabeana ni andu maiko ni matio kenagio ni nyoni ni kirao ta nyoni mamenyere yokite na mbeca icio ni ciagano kora icigwakirite barabara icio ni ciagano kora ithondekete economy itu igathondeka kawa gaitu macani maitu iria horticulture leather industry na manufacturing industry andu magekira mbeca cia umubukoni makathi magayakagira kanitha ta icio kuri murugiria yari mataraheana ri maraga kuhuthira mbeca ici no maundu macio ma development ni kiringi tacio mataraheana tondu koretwo kiuga muranegena ni tondu mutiraheana murarega kuheana ni kinywe dange mundu atena kio dangeneana we uteuria atiriri uyu kaya akithukumite matuko maingi ukira andu amwe twi guku bururi wa Kenya aria mataraneana matiyite maraga kuneana tondu matiyite mbea nicio iraneana ni undu mbea nicio irite makumbi maitu nero ni mbea mwere tongoretie mbea ira cingi ora kugo uruga ruto mbeca icio ciake ti halali tondu korwo ni halali na ngiracokia kiure kiki aroru akaru atiriri mbeca icio ciumaga ku kiu ndarenda gucokia arenda kuga te we ni Kristo arakenia ngani kanitha arakenia ni amakeni no na acokia tucokerie mbeca icio ciumite ku na tucoka tumwire atiriri akicoka guthi kanitha ningi kuthi kubena billions icio aragire bro billion ri nambe athi akire andu aitu kanitha yake amba iyo ndio ariganagirwa niki atitiri yakwa ni ndio ariganagirwa ati kanitha yake amba kuria andu aitu macinirwo 2007 toko matikenda gucoka ku itiri yakwa ati toko matikenda gucoka ni menda gucoka ona maboyagira njere ukari maboyagira baunja tondu kanitha onu wacinirwe no wacinirwe ni nyanake cia mundu uyu tondu nigu ona ngirora thiini wa kindu gitwa Wakiri report nigu yugite no tumuboye muno thiini wa business schedules cia kuthima kanithani agiaka makanitha amenyoria kuthi gwaka kanitha wake amba na nigetha tumenye ati ni mundu mwega na ni endete andu aitu biu na tumenye ati ni ingirite rwi rwa Jordan yake akerira mebi make na kathambio mangu mbere ya mweri 15 cia ikinyite rucio ni aroke kiamba athi eke harambe iyo ya andu makiamba twake kanitha ucio agwe kanitha nene gukira ria ngi ya kambere gagwako niki aikorwo ni arauma bakathi kanithani ya Korino atano na kaja karuta milioni 5 ya kiamba ararega kuthi gwaka niki
Thank you. No wega muno. That's a fundamental question. Koguo no tatari guoko gwa tha aracokia. To mundu ringi narikanaga haria kiumite na no igwa ni araririkana haria aumite na nikio ru arakiuga nie bururi uyu guti mundu ungi murathime. We Ngai no waracererete akamurathima biu tutire arathime. Dogo yuko na mutenda ukiruta wakiri. Kirikania kiugaga atiriri ona ndukareke njara yaku yorio imenye kiria ya mothe nyitite. Ithuĩ no tũraka makanitha no tũtiraka nĩ getha twĩonanie aca. Okay. Tũraka makanitha tũkĩmenyaga nĩ Ngai tũrakĩra. Tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Ngai nĩ endaga mũndũ mwĩnyihie mũno. Humility and meekness. Jesu nĩ aragia ũhoro wayo mũno mũno rĩrĩa abunjagia gũkũ thĩ. Akoririe andũ andũ ta 3,000 marĩa abotu. Na bari na kamwana kari na thamaki na migate. No ambire kumera atirire mbere amurite migate no na thamaki ciri ambai muikarire thi. Ikara ithi magikarira nyeki. Guikarira nyeki is a highest symbol of humility na meekness na humbleness. Tondu ginya atongoria aria mari kumaikarire nyeki. Afarisayo aria mari kumaikarire nyeki. Arutwo a Jesu mwene maikarire nyeki. Nigetha maria irio iriku. Icio. Riu ri andu aria maikaragira nyeki ni andu aria enyibia. Na andu aria urona mategutiga ma TV ni makiuga ni mararuta. Acio ni andu aria maikarite nyeki kuringana na uria Kristo athanire. Thank you. Oguo kumabunjiria muno. Ni wega muno makiria. Ucio no Wakiri Ndegwa Njiru na riu tha icio mothe ugakuhunjia biu. No igwa riu athia gikuutaga kirikaniro. Twarĩrie nawe kuhitukira Facebook ni Kameme TV Kenya. Ugitwira murugamo waku ni uri kuiguririe ndeto ino iria koretwo githie na mbere ya munini wa president. Gukorwo akiheana mamilioni ma mbeca makanitha-ini na kira arauga ona ti mamilioni. Eterera riu gukorwo ngiheana mabilioni ma mbeca. Ni twamba tuingire kwa Penta Mabati Factory. Ino ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate. Wati ona ni ihetwo kiheo kia Excellence Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni micro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hali gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hali gauge ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondeka mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi na thutha wa thiku inya wanengera na oda yaku magakurena mabati o hari uri thiini wa bũrũri wa Kenya na gutire na maraihi ogwetio ma transport kirihe 50% deposit na icigio korwo kiriha makinyia mabati gwaku ninge no marihe na installment o kahora wona kanyamu gaikia ginya warikia kuriha makurehere mabati na transport ni atoho tukimahurire thimo nigetha mukiaranirie kuhitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 ninge no marikira imero kogerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati ni Penta ani na Penta na nigetha ukorwo kiambĩrĩria kamwako utekwihingica jaza ciringi ngirigana na ciringi 60,000 nicio ngwete muthenya wa umuthe twina non-season. Urabatara guthia thimo-ini yaku paybill number 429393 account ni marega kiugo jaza utume igana rimwe ni ngukuna ciringi 100,000 kana 60,000 paybill number 429393 account ni marega kiugo jaza utume ciringi 100 tu ni ngukuna ciringi 60,000 na no tugukuna ciringi 100,000 ciringi 60,000 na ciringi 100,000. Twathi na mbere na guteretanga na Wakiri Ndegwa Njiru na turamurika uteti uria ukoretwo ugithie na mbere thiini wa weekend yo yahituka. Kuri na andu ndaigua etambia na mbeuga ni iborete makumbi maitu na Raila Odinga arawire kwina hiti. Tareke tuigue miario ya Raila Odinga. Kuna wengine wanasema sisi bado tunasubiri tu. Unajua serikali itabadilika. Na tutarudi huko. Kwa hivyo sasa nataka kuambia nyinyi ati mpaka kuwa na tahadhari. Maanake mnaona fisi amejivisha ile nguo ya kondoo.
akikuja hapa Narok anakwenda kwa gavana, anaita gavana wa rafiki yangu. Sasa naambia gavana, hiyo ofisi inakuja, badala ya kusema nyang'ao, chunga kondoo zako, usiwache fisi yaingie ndani ya zizi. Kondoo zitaenda, zote zitaenda. Kwina hiti na tehubete ruwa rwa mburi rwa ng'ondu wacuthiririo guoko na makagondu gaka ni kega. Raila aroiga atiri no yareto urona taru uretwo ofisi, urona no uretwo hiti. Mundu aretwo mbiti ni mundu agwitwo deputy president. Na niki gitumi ukuona aretwo mbiti tondu ariri ingiria guthathaura miario cia muthuri ucio witwo Raila Odinga. Tondu okite agetu mundu mwega muno. Ageciria ndu mariganirwo maundu maria mothe amekire kuma 1992. Ageciria ndu mariganirwo ni mbara ya Band Forest. Iria nyana ciake cia waikaine tu cia atongoretie. Ageciria ndu mariganirwo fast forward ni mbara ya 1997 iria andu aitu maingetire kundu gwitagwo Tiboroa. Ageciria ndu mariganiritwo ati we ni watongoretie mbara ya 2007. Ndio itu moragiro kure Kiamba. Makirogwa langa makirogwa kundu gitagwo Murinduko na kuria kungi. Ageciria ndu mariganiritwo ati maundu mothe maungumani na ngungio cia bururi uyu we ni wokuite murigo ucu wa ngungio. Ageciria ndu mariganiritwo ati Western Hotel yakitwe mugundani wa muingi. Ageciria ndu mariganirwo ati KPA Kenya Port Authority ati ni arite Kenya Pipeline ni arite mbeca kuu. Ageciria ndu mothe tondu wa kuruta mbeca kanithani ati ni marigiritwo mandu maria mothe ekite. Tugacoka kurigiriria na Kimorel na Arol Dam. Ageciria tu ni mariganirwe. Riu agatiga tu niwe mwega muno, we ni nyakega. Riu we niwe ureciria boro andu muno. Uti mundu ureciria boro wa mama mboga thini wa bururi uyu. Uti mundu ureciria boro wa mundu wa boda boda. We ni wareciria boro wa mundu wa boda boda. Yo niyo mbitire mundu agwitwa Raila Odinga araria boro yo kihumo. No nginya tugekaraga ndi tukathathaura miario teo. Nukoguo ni tiri twarathukirio to ni undu uteti wa 2022. Tiri twarathukirua. Noko ni twarathukirua ni acokia ugi atiriri. Ni ndiara menyore andu makiamba makuire. Ni acokia ugi atiriri ni ndiari thini wa IK92. Ni acokia ugi atiriri Western Hotel ndiakitwo mugundani wa muingi. Okora tembiti ni acokia ugi atiriri atwendoka gutunya ciana cia kindu gwitwa Lang'ata Primary School kigwanja kiao. Twi ni gucokia tu angi agicokia. Na tondu ri mugikuyu augire ati mugio tuko ucokagirwo bare ukirite. Nake ni acokia miario. Akionanio tembiti we ni kagondu. Na ndu mekwenda mehuge muno especially andu akore gwitu witagwo Mount Kenya region. Mugiga handshake ni yokire na hindi ria kana ni gwokire na thirikari ya kuruhaniria mugikuyu na andu acio mwaka wa 2013 na akiuga mahitia mehia mothe mohanirwo hau guthie na mbere koguo ni tutie gucoka maundu macio mana kuu anga wa IK92 ni tutige namo ni tutige maundu ma 207 ni tutige maundu macio ni tondu ni mariganiire ria twageithanirie ri twathi kure igoti ni mundu gwitwa Gihumo ri muiciriria arobwa ni igoti muthenyora roka gutwirwa era gwetetere auga ni ndabera ndigacokera mebia curingi ni ngomo wanyingirite andu acio ni ndamacunga muhera muno agitwarwo kamiti. Muthenyora akarekerirwo kamiti kindu kia mbere akamba gwika ni kuiya nguko ya the ni ibaringi o ria beragira koguo turera kuga atiriri iniuro riramenyera mbaki ni iniuro riuru muno riguaga mbaki kuraya muno ikambiria gwathimuka itondu iniuro ni ramenyereke iniuro ni ramenyere mbaki ne iniuro rikumenyera mbaki ritingirira riu mundu yanaga akatuika ati ni akiririre 2007 ri one rira ri maundu maria cokete gwika ni maundu mangi moru muno nyakagia gutunya ciana citu migunda yao ya kigwanja akaria mbia cia Morel akaria mbia cia Galana Kulalu maundu cimothe ni turamenya uri ekite akiriririe atia. Secondly
mundu uri oreciria ati maundu acio ni mathirire ni uri atatunyuite mugunda wake ni uri ng'ombe yake atanatunywa ni uri thaburia yake atanatunywa ni uri otonaragirwo mwana wake kana ithe kana nyina kana cuwe kana gukawe kana brother yake acio ni ithuĩ nĩtwariganĩirwo no andũ arĩa moragirwo ciana ciao kũndũ gwĩtagwa Kiambaa Church nginya mũthenya wa ũmũthĩ monaga kanitha ĩyo kana maiguaga rĩtwa Kiambaa magathithimũkwo nĩ mwĩrĩ tondũ they have never had a closure. South Africa gwekire ũguo rĩrĩa Boers during the apartheid rĩrĩa mũthũngũ anyarire nyauthi mũno. De Klerk no are the last white president ni athire akiapologizeira blacks akimera ndiamenya thirikari ya apartheid ni munyaririte muno na ni nongorete ni ndamunyarire ona akiakorwo ni amanyariraga muno no ni ndavoya muturekere riu no ni guturauga atiriri agikuyu ni monete thina mwingi muno kundu gwitagwa Rift Valley nake ni okiaugia atiriri on behalf of the Kalenjin community I apologize tonwe mutongoria wa Kalenjin at the moment nigetha tugie na kindu gitagwa closure tondu re mundu apologize ritwe ne iguaga ambirie kugena na kaundu ga gwika atia ga kubona na kubora na kuigua wega na ndu makambirie kunyitanira wega koguo riu ri ni oke own up ati andu aitu ni anyarire muno ithu tempara turarera tondu report cieku cia mundu egwitwa Wakiri report na ni documented uria gwathire na report iyo ndiri yatuika closed tondu gutiri kwage na kindu gitagwa closure riu ri turamuboya atiriri tondu ni nyakega tondu we ni abonokete muno kira andu aria mangi tondu wakomaga iguru agoka guku thi every day kana abingirite ngai wake Karen tondu we arauga ati na ngai tondu we no akoragwo na ngai aika nigetha demonstrate ati na ngai wega piuri ni apologize to the Kikuyus. Na niki kiratuma Gikuyu kioneke tari kio uriga tutingiriganirwo na Raila Odinga arakiuga andu memenyerere no kuria ringi ndirono ukimenereria Ruto ni maundu maria andu a Central mekitwo na maroneka ta mahonire maroneka ta matari na uru maroneka ta mariganirwo andu aitu mena problem imwe nene muno mokite makamenithua thirikari ni arigathi Ndindi Nyoro amundu egwitwo Moses Kuria magoka makamenithia thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta nigetha mendithie mundu uyu ona ni mabotire ku detach Ruto from government and he is in government. Ruto is in government. Ruto is the deputy president of the Republic of Kenya. No ni mabotire kumuruta kumudetach thirikari ni nigetha mabote kunyararithia thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta na ithio andu aendi wega tugite atiriri tukurugama na president ginya muthenya wake wa muthia na tondu tikaigo itura State House no ari kiuma ri ngai ni agatuonire tugacoka gwikara thutha wa Uhuru wa Kenyatta kwinuka kwa Ica Weri na Gikuyu matikai kuriganirwo atiriri ati Gikuyu kiaugire yaganago ya riria yakua na mutikariganirwo wa Gikuyu ati na ndira muri muthenya ungi ati guthekwete kwendwa aikorwo mundu ni akwendete wega piu mundu angienda kairitu gaku ri okaga pole pole agoka kari na thuri ene mucii no ndokaga kunyararithia ithe wa muiritu uriku ucio ndokaga kumenithia nyina wa muiritu uriku ona ndokaga kumenithia mbari ciao na muhiriga wao riu uyu okite arenda kairitu okite akera kairitu thoguo ni muguruki thoguo angaikaga thoguo angekire akamenithia ithe wa muiritu no gutiguo thoni uthiaga uthiaga na negotiations na itio ithio problem itu ria twina na mundu uyu ri ni ati aroka akirumaga ithe wa kairitu karia arenda tondu ati ithe wa kairitu ni amwireire kairitu no riu tondu kairitu ni kanenehira ni gakinya hindi ya kuhikari arona riu kairitu gaka gati guthi na njambe noi kiritu gaka no tukanengere mundu ungi no ti ni mariti oro wa kairitu gaka makiaritie nau maririe nau wa muiritu tamurie kana ni abandira ithege kuna kundu athiri akibanda ithege ate kiuga kairitu kana ndaka identify na ndirakwira kubanda ithege na njira ngume mundu agitwo kihumo ni kuthi kwamba kuga ati yes kairitu gaka ni kairitu kega gego ku Central na ndina kairitu kangi karo Kiambaa twari onao
ni turamenya ni kokire maundu brother akairitu sister akairitu na showe ni makuire ni no twende kwa turekanire twambe tunine maundu acio nigetha tuthii thiini wa ku negotiate uthoni riu mundu ni gutengera aratengera na gikuyu kiogire ati ivenya rinene riunaga ikwa ibatha na akiuga ati mwaki wa kana muno witunyaga nyama na agicoka akiuga ati kabiu kohiga muno atemaga mwene riu ri nioke kahora Mount Kenya region na ndakanyararithie ithe wa muiritu na nyina wa muiritu tondu as long as ni arenda aya matura mamurumirire macuririte magoti make kindu kiria kiratuma taru mundu tarigathi athii kwi mundu gwitwa Ruto ni ati ni aramenya kundu kuria angibota kugena protection no kwi Ruto na nikio rona gikundi giake ni kina andu aingi kimarumirire ki andu aria mena ciuria mbeta citu cia bururi ithiite tondu niki ni undu mucera na mukundu akundukaga otake othe ni akunduku othe ni aici nikio rona thieves are together saints together koguo ni tugrupite aici mwena omwe atunyani mwena omwe group ni bora wigo wathima thiko kwa tiri andu anya irobi mwena uyu andu aya maguku riu ni tugaukanite na ni turamenya aici ni ariku na andu aria ega ni ariku na ithu tugite ni tukurugamana with the proper ideals. Aya, thank you ni tondu rege mahinda ni mathutengeretie muno makiria na ni ngwendaga tumurike rugano ruma gatheti ni ya The Nation karatathi ga gatano neroiga Ruto answers Uhuru on hustler campaign na eroiga atiriri munini wa president ni arera president atiriri muragiria ndeithia hustlers niki agakiuga atiriri na nginya ni aracokirie ona Raila Odinga ni ndaguteithirie ugituika prime minister ndio ka twina miario yo ni gukorwo ngimenyithio ka twinayo ni ndaguteithirie ugituika prime minister na ni ndaguteithirie indiria utari mundu ugituika mundu cio ni Raila Odinga orero ni Ruto na yacoka akera mutongoria wa bururi atiriri we ndaguteithirie kuoya gite maita matatu 2013 ngiguteithio gituika president 2017 twokari ngiguteithia na tukirwa cha gicoko kuo ngiguteithia ugikindiro gutuika president uragiria ndutire mahasura wira niki riu ri nike turakwira ni ngondu ikirite rwa rwa ni ngari ikirite rwa ngondu tondu gutiguteithia taithirie Uhuru ena over 8 million votes currently hindi yokaga ri twari na over 6 million votes waturetere 1.5 million ithu twari na 6 million riu turona kuria atiri uri wateithirie uri onge nu mundu ria wina mburi nyingi ni woteithagio wina mburi imwe kana mundu wa mburi imwe ni woteithagio wa mburi nyingi gaka ni karoi kare kanini karirio ni muthamaki witagwa Kabogo the former governor wa Kiambu aririe ciugo cia thamaki akiuga atiriri roi ruria runini no ritika roi ni ruria runene na ikora kura iria ciare ciake icio ateithire Uhuru nacio ri aroka gucietha Mount Kenya region niki aikora ni ciake what is he coming to do in Mount Kenya region aikora we ni we guteithania muno we ni wothiaga kuite kura gikabo gia kura Kenya ngima athiaga kirege no kwenda guteithio no kwenda guteithio arigire guteithia niki we mwene aikora na kura nyingi ndangikarite kuria kwa warakithiruka bururi-ini agikaga atia agikaga harambe ciake ngenda kuga atiriri ona gutiku turateithirie Uhuru mundu gwitwa Raila Odinga ni 207 kindu kiria giateithirie kindu kiria ekire na niguo agirwo kurwa akiuga ati andu aitu ni makuire Rift Valley na andu aitu gute kundu konge makuire mateana kwa Mombasa mateana kwa Kisumu mateana kwa Busia nona githumo gutikarikaga we Wakiri ate iyo yari ungicothiria work report ni gayanetie violence iyo kuna kundu konge kwari sporadic ni kuga atiriri andu no kubithuka mabithukire makirakara na kwina kundu konge kwari systematic ni kuga andu ni mekarite makabanga ure meko execute those crimes they know Rift Valley the crimes were systematic then wa Kisumu the crimes were sporadic ndiranyita izo ni terminology tutobothagira thini wa international criminal law na nikio rona riu turauga atiriri
uyu ni andu aitu oragithirie kundu gwitagwa Kiamba. Uguruga ni undu wari mubange kuma kabere. Wari undu wabangitwo wega muno. Tondu nginya muthenya wa umuthi kora matiabangite kuruta andu acio kurutura andu aitu migundani yao ni angire aira andu aitu macoke. Koguo ni ati gutina gwakiuga ni atethirie. Aikorwo ni atethirio ri ni atethirie andu riu ni etethie. Ucio igutethania muno. Ni eteithie riu. Rauga enda gutethia mahasra. Arateithia mahasla atia? Arateithia maboga. Hustler ri. How do you help a hustler na kuruta ndekete foundation? For example, tuge rundi enda gutethia mundu wa mkokoteni akoragie matunda. Na mundu wa mkokoteni rena thi gutethia andu ame akore gitu Kirinyaga, bare gitu Kianyaga kana Ngiriambu kana kuria kungi. Arateithia mundu wa mkokoteni guku Nairobi. Mundu wa mkokoteni ari rutaga matunda maye make ku nigetha moke. Ari rutakire matunda maye ku. You see what I'm trying to say? Gutingienda kindu gitagwa bottom up, put it into place the necessary infrastructures. Foundation yothe ya economy ya bururi igikura. No nginya kuro kwina kindu gitagwa ile president arari buru akaitagwa the big four. Big four ingatuka implemented. Na tondu ndirona no irathi gituka implemented pole. Maciaro mayo magakora guteithia muthini. Niki ni undu twathondeka manufacturing. Twago ni tukwenda ku add value thini wa macani maitu. Majani acio na twa add value thini wa macani maitu ri mundu aratetheka ni mutii wa majani. Wona twago ni tukwenda ku add value thini wa iria ritu mundu aratetheka ni murimi wa iria. Wona twago ni tukwenda ku add value thini wa kawa gaitu mundu aratetheka ni murimi wa kawa. Twacoka twabingura manufacturing industries na cottage industries. Ugu ni bururi ukuraga. No bururi tengikura ati tondu tari mundu wa mbembe, mundu wa mkokoteni enyitirire ku. Ona mundu wa mkokoteni twa gukenda barabara njega cigoko na iro cia gutwarira mkokoteni ucio wake. No agitwarire kunu barabara ina marima. Tani atu demonstrate plan yake ya uria egukuria economy. Aya na toni yego ni egukuria mundu wa mkokoteni peke yake. Yare meguku above the mkokoteni. Ekumatwara ku. What is he planning? Aruga ni matugite empowered muno koguo ri wabiarore aya meguku thi. Tukiinikireria. No tukiinikireria no nginya no economy ndingikora in that perspective. That is a mirage. Na nikio raigua atiriri ino ni ngari ikirite rwa ngondo. Na ndiramenya ngari ino ndiramenya uri rauga. Tondu riu arenda kuga atiriri ni kwagire ni gukorwa kwina empowerment ya mundu re munini. No ndunge empower mundu re munini uteko empower the entire value chain. Entire value chain nginya korwo mirorete wega umithimite wega na kabiru nigetha riu bote go spark economy ndio giga ati one limp of the economy ni gukura iria tigite taruta uri atiriri aikoro ti ukuri the other limp of economy ri mwama mbogo ya akaruta credit facility ko aikoro ti ukuri andu aria mena mabengi aikoro ti ukuri mundu andu aria mena industries ri nigetha mundu industry one mbeca tia atware bengi nigetha bengi na ikoro ina mbica gukombithia mama mboga hii. Are you getting that chain? Mundu yakaruta credit yake ku. Kwa hivyo hii ni upuzi. Okay, thank you. Nenda metatiriri. Ruto aretete nyamwira itagwa the panda mbegu politics. Panda mbegu. Ile ari ya mundu yagwitwa ya mundu yagwitwa Kanyari. Na nikiorona le president yarari kundu gwitagwa Ukambani. Na kiarona gati mutumio witagwa Mweni. The president is in Ukambani na orona akamba amweni. Go compete na president. Niranyita akamabega ati no anyenderie mutungo mwega muno riu ka state house no anyenderie mutungo mwega ukari Karen ndenda kuria atiriri tondu mama weni to endagie mutungo peke yake yore orandie mutungo muthuru akamukinyira ri. Thank you. Reke tuhigira ni tondu wa mahinda. Ndigirekia. Ni tukota ku deal na 3 million hustlers na kumavega tokens cia ramaba. Ino ni gospel ya panda mbegu. Okay. Na ndume kwenda mani panda mbegu ndirugamaga. Na ndikorwa na ikinyirite na ndi mucingi. Thank you muno wakiri. Next time toka ni tukorania kire kiratuma andu mamenithio mutongoria wa bururi ni wa gicigo kia Mount Kenya. Nduka ko tukiria oro iyenderetio tuhingire na second that. Tukwenda kuga atiriri mundu urenda kugura kairitu ndangithi kunyararithia
aciari makairetu kau aciari makairetu kau ego thaitho mathaithagwa makareterwo murengeti makareterwo kihembe kia uki makareterwo ngoima makareterwo thenge iria noru nigetha wiyariririe thiini wa muci uriku muci ucio uikona mundu aroka akirumaga ithe wa kairetu na nyina wa kairetu kau umenye mundu ucio ri ucio ni mundu wagirwo ni kwiyuga muno na ndagirwo ni gukorwo agikaribithwa muci ucio tondu wona ai maithe wa kairetu gitio ona kairetu konda gakaba gitio ona kabikia nwega muno makiria thank you hau niho tukorwo tugitirihira na wakiri Ndegwa Njiru ni tondu wa mahinda ni tugathie na mbere na gukiaraniria ihinda riukite kana kiumia giukite na rucio to muthenya Jinland Housing Development Company Limited maragwetira broti cia kirima mbogo iria riu maguithitie thogora broti cia 50 by 100 riu ni kwambiriria ciringi 150 kumurika na kurora murimi munini mwena wa ikumari hakuina Kamakis